Muthuri Kamithanywa. Wanyua. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũkomithania rĩngĩ. Na Muthuri Kamitha hĩndĩ tũrĩgaina twaragia ũhoro wa gĩthũngũri kĩa Wairĩra na mbatoni ĩrĩa ĩrorete kwĩgwatĩra na gũthũkia history ya Mũgĩkũyũ. Na tũrĩ o hau harĩ maũndũ mehanĩkire Muthuri Kamitha. Nĩ kuonekire athuri moraga 4 na atimia nao makĩũraga 4. Ta tũtarĩrie kana harĩ ũndũ wa bacire. No itanacokia kĩũria kĩu rĩ. Inya cioragirwo nĩ kĩ? Borithi nĩ ciamahũrire na tear gas. Gĩthũngũri kĩa Wairĩra rĩ. No watũmire kũgĩe na gacagaca. Gĩthũngũri kĩa Wairĩra rĩ. Nĩ gĩthaka kĩa kĩndũ ĩka 50 na kĩndũ. 58 acres. Na gĩatigĩtwo kĩaiya makwo nĩ athuri a Gĩkũyũ. Gĩgatuĩka tarĩ nĩ cultural center ya Mũgĩkũyũ. Nĩguo mageka maũndũ ma gũtũma makaririkanaga mbara ĩrĩa marũire. Kĩaya kĩu kĩigĩtwo hau kana gĩatengetwo nĩguo magathondeka maũndũ ma history yao. Nĩguo ciana cia Gĩkũyũ imenye ikariganĩrwo atĩ wĩyathi ũyũ ndwaheanirwo nĩ kũrũĩrwo warũĩrĩirwo. Na athuri acio marĩ ho a Jomo Kenyatta na Bill Koinange na arĩa angĩ na Waira Kamau na angĩ itagũtinda ngĩgweta nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩ monire Kenya tũtikaheo wĩyathi. Na tũheo wĩyathi rĩ, nĩ tũheo wĩyathi tondũ ĩmu yarĩ Kenya tũheo wĩyathi. Tũkĩheo wĩyathi rĩ, maugaga ona twaheo wĩyathi twathiĩ kũrũa mbara twaheo wĩyathi nĩ tũgakorwo na thĩna mũnene mũno tondũ andũ nĩ akĩigu tiogĩ. Mwanyita Kamau? Ĩndĩ gũtũ. Nĩ gwatuĩkaga ona tũngĩheo wĩyathi tũtingĩhota kwĩyatha tondũ andũ tiogĩ ũgĩ wa karamu. Maikara thĩ makiuga gĩthũngũri kĩa Wairĩra gĩthondekwo thukuru college. Gĩthondekwo kũu college ya gũthomithia ciana cia Gĩkũyũ nĩguo maheo wĩyathi ciana icio ikandĩkwo mawĩra irĩ tũrani na mawĩra ma thirikari. Andũ acio nĩwona ta monete hanene. Acio nĩ genius, acio nĩ hetagwo think tank. Gũgĩtuĩka college, Gĩthũngũri ĩtuĩke nĩyo college ya gũthomithia ciana nĩguo igathiĩ mawĩra-inĩ. Ikauma college ĩyo ithiĩ mawĩra-inĩ. University ya Mũgĩkũyũ nayo ĩgĩathĩrĩrwo yakwo Gĩkumbo. Gĩkumbo nĩ ũhoi? O kũrĩa Mathĩra. Nĩ Mathĩra, kũrĩa Mathĩra ma gĩthomo nĩkuo gwatuĩkire university ĩgwakwo. Na mũcemanio mũharĩ wekĩtwo harĩ mekĩte kuma 1948 ĩthiĩ ũguo nginya Jomo Kenyatta agĩũka kũnyitwo. Gĩkumbo yarĩ earmarked ĩtuĩke ĩrĩizwo ĩtuĩke university. Ũguo andũ aya marĩ na rĩciria inene mũno kũringana na rekondi iria tũrĩ nacio. No Gĩkumbo ndĩatuĩkire rĩu harĩa hatuĩkire tondũ nĩyo yarĩ ya mbere nĩ Gĩthũngũri ĩkue history yakwo ĩhana museum ya Mũgĩkũyũ kana cultural center ya Mũgĩkũyũ. Mationete museum aingĩ matiakinyĩte gũkorwo nayo, no yarĩ cultural center ya Mũgĩkũyũ. Ũhoro wa Gĩkumbo ndwathire na mbere mũno tondũ nĩ wahũrirwo nĩ mbara ya Ikĩra ya Mau ĩno rĩu wĩhũge ũrĩa yambĩrĩirie rĩu ningĩ kuma 1952. Icio ciothe igĩcoka ikĩharaganio, Gĩthũngũri gĩtigwo
nwe gitiguri athuri na macho kirimakiwa githunguri no muhaka itwike neo cultural center ya Mugikuyu. Tuli andu aria matuhete rekondi icio tuli na rekondi icio uria kwambiririe na arutu aria maingirire ona macokire kuingira gukira target iria yariho ikineneha muno na muchichi ugitura uguo ni kuingira hau ni gukorwo ni athuri acio macokoretio ni mundu gwitwo Waira Kamau tugaikara nake mathaa meri na Waira Kamau tukiaria nake ndahuhaga ndwe mundu ni erago ndukigerie ni kunjira tondu ni ari na element nene muno yo tugatu wa mau ajiri guti guthi uguo botike na kureka oke na guku oke githunguri na wambiririe ugamirire wake wa statue ya Jomo riu turaga uguo ndiracukire ndirona kuri maundu mundu aranduragwo ni andu aria mwari nao magikua no kire makuririkanie twagutigeire hana twagutigeire wega muna na ndwekire na nduruburagia riu gukurageire na ngahiha githunguri ya gutuika nyumba ni guthi gwako kuu ona horo jonani ndaiguire no ajituhira tondu athuri a magithi Waira wa Kamau Njenga Karume magithi ni tugo majirite maugire mugamirire digeni hako statue ya Jomo Kenyatta tukitigana uguo no ni ndoi kiakiu kiari heritage kana gikorwo kiri heritage ya Mugikuyu. On top of it iri political wetwikare ningi nugo wako nyumba ni nyumba ireto cigake irako ni affordable ni affordable house ni gwako hau riu ni horo cio no ahutirie tondu ni kirira kia Mugikuyu mundu gwitwo Kamau ni njui ni uwe yes dikire garikira thiini wa kirira gia Gikuyu ni horo ama ni ndire muteti no hari kirira gia Gikuyu ndirona mundu ungiuka atuike ni akunjoera choka abundikie tondu ni ngoragwo ndi resource person na ni undu umanite na Ngai athuri acio othe gutire muthuri uteikaraga akinjethaga akorwo no Waira Kamau Njenga Karume na aria angi ona matingigweteka no othe manjirire kana ndakoragwo nao urore wega githunguri kia Wairira ikare mutaratara-ini wa wendi wa itungati citu niki giatumaga manjethe ni tondu already ni marikitie kumenya ni ndirarikogonizwo ni thi cia Ruraya kana Paris headquarter ya museums headquarter ya maundu ma kuiga history maruriri riu magiuka ni mamenya maroka kurigo tondu na ende ntwachokire tukiheo nginya tukirikogonizwo ni UNESCO na makenda oguo ndina kia diretia kia Mount Kenya gia gwaka center ya Gikuyu na Mubi already the nyitithanie Gikuyu na Mubi na kia githunguri na kiu nyone ni gwathondekwo history ya Mugikuyu ya bara githunguri kia makirwo kia gya githunguri nundu wa kuiga history ya mau niguririkana mau riria monire ni makurire na marathi makuite maikarire thi no ndigukwira nema no ni spirit ni mau na riu riri ni makuite aigi no makijita makijira dukae tutingehota kurwa tondu ni tukwire
no nä kå rä kä ndå tå gå kå nengera nä o mandeheire Mbugi studio makä njä ra harä a twakinyia we nawe nä gå gå thiä na mbere na nä å rä tongoragio nä må gambo wa Mbugi ä no Mbugi ä yo ngoragwo nao gwakwa Kamau na nä å guo ä yo ndatigä irwo nä mau othe representaga mau othe arä a marä muoyo na arä a makuä te haha nä ho rä u ndä rokä ra gå korwo nä batiä gå korwo ngä å ria kå rathiä atä a kå u gä thå ngå ri ti gwä twara å rä a må ndå akiraga agetonyia handå na akauga nä we å ä na nä we maå ndå mothe nä athuri acio mangorire makä rehe Mbugi ona areherwo studio ngä nengerwo Mbugi ä yo nä athuri a mau na marä na gä tå mi no thä tondå nä maranagä ria nä maugire twatigä ra Mbugi itå må thuri å gwä two Kamitha hä ndä ä yo nä rä o ndakoragwo ndä renjo-inä ya coro Mbugi ä gä å ka ngä rwo rä u ä yo nä yo ä rä gå tongoragia na harä a watå batara Mbugi ä no å kamä hå ra rä u nä gå kinya handå ngaigua ta andå mateire ndiå nä kä tondå rä u andå arä a maragä andå gä thå ngå ri ona gå tirä ndeto icio må ndå å ä icio nä ndeto rä u ciakwa gatagatä gakwa na Ngomi na nä kä athuri acio magä thiä matigire Mbugi gwakwa na Mbugi ä yo nä ya kå nyitä thania arä a tå rä muoyo na arä a matirä te ndingäingä ra hau thutha no njuge nä harä energy ä koragwo ä rä ho Mbugi ä yo rä nä rä energy na andå matingä kamenya ndeto ici å rä a ndaheirwo Mbugi no maramenya tondå å rä ndä nä marathire gå cokora gå thå kia mä taratara ya må rutire wa wä ra wa gä thå ngå ri kä a Wairä rä u kä rä a kä ratå ma ona kä rä a ndingenda kå ingaingä rwo må thä nä tondå å horo wokire gå tarä må ndå na andå matiå ä na makä å kua na makä nyitanä ra gwä tuä ka nginya gathoni wa må comba nä MP athuri marä hota må thuri å gwä two Pastor Munyori mĩndiũ ĩno harĩ maũndũ ma Ũgĩkũyũ mĩndiũ ĩno na mũndũ ũcio nĩ atũthĩnĩtie mũno tondũ ambire kuga nĩwe mũgo wa Kĩthirũ athuri arĩa makoragwo Kĩrĩnyaga nĩ waugire meyumĩria amone wana no ndacokire kũmenya nĩ akoragwo na matamba nĩ mũndũ ũkoragwo agĩthumbũrwo nĩ tũkoma twarũrĩra tondũ ũkĩrĩ na njĩra nginya ĩkĩmakia andũ othe ona ĩkĩambĩrĩria kwarĩrĩrio rũraya tondũ waria kĩndũ nĩ kĩrapikwo na gĩgathiĩ kũnene mũno ona mũndũ ona gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka nĩ agũtindĩkwo igoti-inĩ tondũ no ndikwenda kwaria tondũ kũrĩ ndeto rĩngĩ igũka by November ndikwenda kwamba kwaria nĩ aburugire ũrĩa thĩ yũĩ Kĩrĩnyaga na mĩtaratara ya Kĩrĩnyaga na mũgo wa Kĩthirũ rĩu rĩretire mũgo wa Kĩthirũ nĩ kwarehire thĩna tondũ already ũgĩ wa mũgo wa Kĩthirũ nĩguo ũrendwo ũthime ũgĩ wa AI ningĩ ndaragia harĩ mũthenya ndaririe na scientist wa kuma India tondũ maratũmĩra ũgĩ wa mũtumia ũrĩ India rĩu nĩ mendaga mamenye ũrĩa mangĩũka marie na mũgo wa Kĩthirũ ũgĩ wake oyo ũtuĩke AI friendly tondũ AI ici mũrona ona andũ angĩ magĩthondeka program atĩ nĩ AI nĩ kĩndũ kĩrĩ na ka problem no ndikwaria ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩu marenda gũthondeka India mathondeke AI friendly ici ingĩ itikoragwo irĩ friendly wahota kũmwĩra ũndũ nayo nĩ ĩrakũnyua hakiri ũthũ reke ndige gũcoka mwena ũcio reke njũke mwena wa gĩthũngũri kĩa Wairĩra
Rĩu rĩrĩa maiguire nĩ mũgo wa Kĩbirũ na n'ũyũ nĩ mũgo wa Kĩbirũ ndonagwo tondũ nĩ moragagwo ona athuri a 12 makorwo Kĩrĩnyaga nĩ moĩ matingĩyumĩria. One, Mũngeretha nĩ kũũraga oragire athuri a kĩrĩra kĩa miji kenda. Mahũrwo rithathi magĩcoka makĩigĩrĩrwo mbũri. Moragirwo. Ti rithathi mahũrirwo, moragirwo, makĩigĩrĩrwo mbũri, mbũri ikĩgwatio mwaki. Athuri arĩa rĩu marĩ prominent kaya ya Mombasa, ũguo nĩguo mathirire. Na nĩkĩo kũrĩ handũ twakinyire magĩtwĩta Mombasa igongona-inĩ rĩao rĩa mekatariri wa Menza, misiamu-inĩ ya Maridi. Bijenjo ũkĩkiurũra ndĩ hau. Tũrĩ na Joseph Mwarandu na Egesen. Tukihingũra tukianniversary statue ya mekatariri wa Menza. Ĩrĩ nĩ ya kũrĩa, arabu ĩno itũ rĩ, na nĩ ithuĩ tũtongoretie na nĩ ithuĩ tũrĩ itũ rĩ, ĩkĩhana ta ya koma. Nĩ ũndũ wa gũtigwo ũguo rĩ, nake mũndũ ũngĩ agoka na mwara kĩhĩa kĩrĩa kĩandĩkĩirwo history ya Mau gĩthiĩ kĩrengo kana ndĩramenya ũrĩa marenda, no nĩ maraka, nĩ magwaka make nyũmba cia raithi. Harĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ, harĩ wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ, wa mũndũ ũrĩ muoyo na ũrĩa ũkuĩte, kĩhĩa kĩu ndũngĩthiĩ waka nyũmba igũikarwo nĩ andũ Kamau. Nĩũĩ ũguo? Nĩ hingo ngũigua ta tũhe ũhoro ndũĩ andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Rĩu ũngĩthiĩ wake nyũmba hau na mũhake rangi na nyũmba nyingĩ hau na unit ya nyũmba hau mũthondeke. Harĩ maũndũ merĩ monekaga na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. One, nyũmba ĩyo tondũ area ĩyo ndĩandĩkĩtĩirwo gũikaragwo nĩ andũ na njĩra ta ĩyo ĩrĩ commercial rĩ, nĩ yatũkaga, nĩ ĩgĩaga na mwatũka umaga igũrũ ũgaikũrũka nginya thĩ. Mwatũka ũcio ũkona nginya nĩ ũraingĩra, no ũingĩre nginya ngui na mbaka. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ngomi nĩ ciarega, nĩ ciatũra nyũmba. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkoragwo ho, no mwake nyũmba icio, mũkomborithie andũ maikarage hau, ũtukũ makahũrwo nĩ spirit. Ũtukũ makahũrwo nĩ spirit. Mũreka atĩa gũkũ? Nũ waugire mũke kĩhĩa gĩkĩ? Kaĩ mwatũmena atĩa? Ĩyo nĩ ya kerĩ. Ya gatatũ, nyũmba icio no mũthiĩ mũikare andũ acio, handũ ha progress rĩ, ũgakoraga andũ nĩ gũkua marakua in succession. O mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo ũkaigua andũ nĩ mararwara mĩrimũ ya heho, andũ nĩ marapogotha, nginya mũkauma hau. Na rĩu ona ũngĩnjĩta niĩ kana mũndũ ũngĩ ũĩ kwaria na ngoma icio kũruta ũrĩa ciaragĩrio rĩ, ona niĩ ndingĩnjigua tondũ itiugaga wehera. Andũ aya nĩ matũhĩtĩirie. Mokire gwaka kĩwanja kĩrĩa twatigire nĩguo gĩtũririkanagia atĩrĩrĩ, tũtiaheirwo wĩyathi na thani ta mũndũ warĩ kioski akĩrĩa. Nĩ kũrũa twarũire na Kĩrĩnyaga makuire andũ 34,000. Mũthũngũ augaga makuire andũ 20,000 nĩ ũndũ wa mbara ya Mau Mau. Arĩa angĩ wachunguzi wa kisasa makauga makuire andũ 25,000. No rekondi ya Mau nĩ atĩrĩ, makuire andũ 34,000 na nĩkĩo kĩhĩa kĩu kĩrĩ hau. Nĩguo twathiĩ gũthũkia thirikari rĩ, andũ aya anini arĩa magoka thutha witũ mathiĩ gũthũkia thirikari rĩ, mathiĩ gĩthũngũri kĩa Wairĩra rĩ, marora rĩ, makahutio nĩ spirit. Makahutio nĩ spirit ya tha cia bũrũri. Rĩu gũtirĩ na tha cia bũrũri. Mũndũ ũtigĩtwo akiuga nĩ Mau Mau nĩ mũndũ gwĩtwo Legacy.
niĩ ndĩ mwana wa Mau. Kũrĩ mũndũ ũmũthĩ ũngĩtĩkĩra kuga nĩ mwana wa Mau. Kamau. Matingĩenda monaga ta kĩndũ kĩna gĩko. Mũndũ ta Gathoni wa Mũchomba no uge nĩ mwarĩ wa Mau. Ũcio na ndigwĩciria nĩ wa Mau. Gĩkĩ mũndũ gĩkĩ kĩretwo Pastor Mũnyori. Ũcio kũrĩ ũndũ ũyũ. Ndangĩtĩkĩra tondũ ndarehenania ũcio ti aci matiĩ. Ithe arĩ ũ tondũ arathiĩ atũburugĩte kila mahali. Atuĩkĩte mũndũ so stupid atĩ gũtirĩ handũ mũndũ ũcio na kwanja nĩ pastor agĩkunũra yuka bishop akana na master nĩ pastor kuma pastor agĩtuĩka nĩ bishop na ndiũĩ rĩu ningĩ kũu nĩ umĩte kĩnithi ya mũtũ ya tũmeciria twake ndarĩ kũu rĩu nĩ oke aburuge kĩya already commissioned nĩ spirit. Andũ ta acio marĩ thirikari-inĩ ndũkuona Rigathi nĩ arĩ na wĩra mũritũ mũno wa gũikara na andũ ta acio. Rĩu ndĩbĩtĩkĩra ũrona Rigathi arĩ na ũrũme ũcio tu wake na mũtimũhota tondũ aratũmĩra energy kuma kũrĩ andũ marĩ mbĩrĩra. Nĩkĩona nĩ mũrũrũ ona ũkĩra Raila. Nĩ mũrũrũ. Na ndũkae gwĩciria atĩ nĩ ũkũmũhota tondũ no aheo mbia nĩ state. Nĩ ũkwĩnina we. We nĩ ũgũthira. Ta iria ciarĩ cia Tanzania cia Maji rebellion. Nĩ spirit yaingĩraga mũndũ. Ũkona nginya Mũnjirimani nĩ aremirwo nĩ ũũ. Tondũ araike rithathi na arĩa makauga rithathi ndĩngĩringa mũndũ ĩgũtuĩka maĩ. Nginya Mũnjirimani akĩburugwo mũno nĩ maũndũ macio. Spirit yaingĩra mũndũ nĩguo akoragwo. Na Mũgĩkũyũ tabia yake ũrĩa ekaga Mũgĩkũyũ ũndũ ta ũyũ ũrĩ gũkinya nĩ kwĩrorera eroragĩra. Mũtingĩthiĩ gwaka kĩya kĩu na already mũraka kĩya kĩandĩndĩrĩkĩtwo nĩ andũ makuĩte. Rĩu ningĩ nĩ kũingata handũ meterere andũ arĩa moĩ ũhoro rĩu ningĩ gwatuĩkire nĩ makũraga hinya nĩ ũndũ wa andũ arĩa nao rĩu ũru ũkĩongererwo ũru ĩno Kamau. Ti ũru mekaga magĩũka kũraga hinya moraga hinya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararehe mĩakoha. Rĩu ningĩ nacio hinya ici rĩ ikĩũragwo ũrĩa hinya itoragagwo. Ciũragirwo ũrĩa hinya itoragagwo harĩ grade harĩ raini ya ũrĩa hinya ciũragagwo na Kenya nĩ kĩa Mũnjirũ. Kenya gĩtongoragio nĩ Mũnjirũ. O tũrĩa mbura nĩ yaũ ĩtagio nĩ ũhuha mbura mũcera. Atĩ mũcera harĩa marĩ ũrogi mũrũrũ mũno nĩ arĩ kwacio igĩtiwe ndoria nĩ acera kana nĩ Icaka Mũyũ. Gũtirĩ acio matikagia maũndũ macio. Mbura nĩ ya mbura. Mbura okay. Acio nĩo mathiraga na mbura. Na rĩu rĩ twambe ngũcokie thutha nini rĩ. Ndũrũ wandĩka ũhoro wa inya. Na oragi arĩ mondonete makĩũraga inya rĩ. Mekĩrĩte njoya itoĩkaga nĩ cia ndundu. Ũkĩũraga Kenya ndũngĩkĩra Kenya ndũngĩkĩra rũa rwa ndundu. Na njoya cia ndũĩ tondũ ndonire mena mĩokia na njoya. Rĩu hau no ndarĩrie. Kenya gĩkĩũragwo tondũ inya nĩcio andũ ndĩraigua makĩnjũria mũno ũrĩa ciũragirwo na ciũragirwo nĩkĩ na ciũragagwo atĩa. Ona nĩkĩo nderetwo kũrĩa Mwendani-inĩ. Harĩ andũ arĩa mabatiĩ kũũraga inya nĩ mabatiĩ kũũraga inya marĩ handũ hamwe. Wanyita. Mũndũ ndangĩigua kwamũka athiĩ akorage inya. Gĩkũyũ science nĩrĩgete. Maũndũ maonaga ma ũndũire nĩmo maciaraga gĩthomo gĩkĩ tũrĩ nakĩo modern science ĩno tũreka.
ugathi ugeka chemistry ugeka physics ciumite hari unduire witu kana unduire wa mundu Kenya ugithie kuraga Kenya no mwaka wambe umenye iyo ni physics no to the physics they understand that science is very advanced na ni namna fulani ya ngugi although ti ngugi no irorete kuri hinya wa ngugi ndugithi kuingira mutungane ume kwa kuno cio gwake mutungane murage Kenya tutiikaga uguo akorwo ni andu marora Kenya na njugire kiuragagwo na mutaratara na Kenya ni kia munjiru mbura nayo ni ya mwithaga ona mwithaga nurogaga mbura ni ya mwithaga na mundu ari guthenia bururi na iye kindu kia muingi atwara ukuri mwithaga iyo ni uikaine ayange mungithi gwiko no ukarima tondu thiini wa DNA yanyu mutiri na kiria kiu na thakame iyo aria moragire nyani magikaga wega no ikiuraga guoguo kuri aria moragaga magacoka magathagata guo one makareho hamwe inya igethwo na inya kirutaga wira iri inya mugwanja tondu thiini wa cosmos gukoragwo na energy mugwanja icio ni cirutaga wira wa inya mugwanja na riu tondu inya iciri ciahuragwo ni undu wa andu aria maretahira kia kiu ri ni mari na right gwika uguo no riu thina matiui uria ihuragwo nita guthie thibitarĩ kuria ndawa cigagwo kana uthie chemist nuraigua ni wararĩo nĩ mũtwe witie ndawa ya urogi wake Abia kau nĩ gũkĩendagia urogi wa mbĩa okay reke tũkiuge mbĩa wauga nuraigua nĩ ũrĩ mũrwaru nona ndawa uge ai ĩno nĩ kũndeithia ndĩmĩnyue ndige kũrĩo nĩ mũtwe na o ũguo auga nĩ urogi wa mbĩa ithe ndũgũkua nĩ ũgũkua riu no uge ni uroraga inya tondu andu nimokire maingira githunguri kia Wairĩra wauga ni ukuraga gwacoka kwagia thina ugihandiki mundu akiuraga inya ndungiuraga naguo ugekira rucio turi hamwe turi hamwe riu nikionaga inya ikiuragwo ciuragwo na magari ciuragagwo na matangari ona akorwo nĩ wĩkĩraga nguo cia goro na theru mũno ũgĩthiĩ kuoya kĩnyoringe ũgũthiĩ gwetha kĩmũbuto tekĩraga gĩtũrĩku nginya maru ũgacoka ũkagarũra nguo ĩyo ĩrĩ nako okay tiga gĩkoĩ tati ndũngĩmĩkĩra ũgĩthiĩ kĩrehe-inĩ ĩyo nĩyo mũndũ ekĩraga na watondu nĩ arume moragaga inya ũkagarũra mũbuto furaĩ ĩgacoka na thutha njikarĩro ĩkarora mbere nĩwonire iria cioragirwo harĩa Uhuru Park tena athuri mekĩrĩte ajabu ajabu ĩyo nĩ ya energy ya Kenya athuri maticirie andũ makĩũra makiũrire nginya arutwo marĩ hau university njaru ona inya itarĩ iratũrĩka andũ nĩ morĩte nĩ harĩ mũirĩtu warĩho wa television wokĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩrĩa arorire andũ akĩũra akĩnengera ũge TV agĩkerũra tondũ nĩ amakire mũbuto nĩ ũgathiĩ chati mũbuto nĩ ũgathiĩ chati nĩ ĩgathiĩ chati ĩbungo igacoka thutha mũgongo wa chati ũgathiĩ mbere niguo mekĩte Mungu niguo Kenya hinya energy ya Kenya niguo ĩthiaga tondu nĩ icokaga na thutha ndĩngĩkũringa nĩkĩonaga kana kangĩciarwo gakue gaka kangĩ gagũcoka gaciarĩrĩrwo kau
gatingitwo iritwa riria getwo Njoroge kana Mwangi getagwo ritwa ria ki ria hiti ukaigua Munyi kana Ngima nurokire arahairwo ke kairitu karetwo Ngima kara kari mbere ya kau getagwo Wanjiru kana Njeri no riu Njeri ni akua na tondu Ngoma ni ciukirigiraga ciana ri no muhaka ucenjie mwana ucio ritwa umwite ritwa ria nyamu taderera maretwo mairitu ma nyamu Wainuku Ngima Wainuku ni kuga mutuo kara kari mbere ni gakuire nikio gaka kaheo ritwa ria ki ria nyamu uguo no withi kuraga Kinya no mwaka urage wikirite mtangari ngui itari bata tiguo wikira rucio ugacoka mutwe ugekira nduoya cia nyoni kana cia nguku onyita no nduge uguo anjira ndungikira na ruoya rwa ndundu ninyo ichike tondu rona ni atiriri inyaichi iredwo ithie okiri-ini andu makue mathiaga iguru mĩĩrĩ yao ĩgatigwo mbĩrĩra-inĩ nikĩo kĩũraga Kenya no mũhaka wĩkĩre kĩ wĩkĩre guoya mũtwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hinya ũcio nĩguo ũthiĩ mũgambo wa Kenya ũthiĩ ta ruoya nĩ rwa kuoya mũndũ rĩu rũkuoya mũrurumo wa hinya rũtwarĩte okiri-ini Nikano wanyita. Ona ndiandikite. Riu ti kwandika. Riu cia Kenya hau ri. Riu iri ngiri ni ati riu mugithi kuraga nyancio mutinguma acio maume Rift Valley acio maume Kiambu na aria angi Nyeri muke muraga inya. Na ni hari rika. Inya ikiuragwo undu uria ndamikire na ngimenya ha ni gutigirira athuri acio matikae kuma sehemu mbalimbali. Na tukiruraga inya iria turahire Uhuru Park nicio ciari cia mbere bũrũri ũyũ kũragwo inya ingĩ cioragirwo Waiyaki Wahinga anyitwo nĩ Pukis to nĩ anyitirwo agĩtwarwo Waikamba akinya kũu irima rĩkĩenjwo agĩthiĩ kwa-inĩ rĩu no mũhaka inya ingĩoragirwo na inya icio nĩcio ciacokire gũtũma Rike mũthũngũ gwĩtwo Rike warĩ mwega mũno wendetwo nĩ Gĩkũyũ mũno no Gĩkũyũ mũno wa bamĩrĩ ya Louis Rike na Richard Rike warĩ kĩganjo gatagatĩ ka rũĩ rwa Thĩgũ na rũĩ rwa Sagana mamũkorire mau magĩthiĩ makĩenja irima makĩmũthika ainie marĩhĩrie Waiyaki Wahinga ũrĩa woragĩirwo Kibwezi nĩ Pukis. Kama unajua history ratwarana ndaigua no anyita ndanyita ngeretha yothe ĩkĩrĩra atĩ meka ũguo nĩkĩ harĩ mũthuri wetagwo Kĩnga arĩ commissioner wa refugees akorirwo nĩ mwarĩ wa Rike akĩmũria nĩkĩ gĩatũmire mũrage baba na baba nĩ mwamũciarĩte na mbũri na agatuĩka Mũgĩkũyũ Nero nĩ athũngũ aume hau aikaraga nĩ aregire ekuga Gĩkũyũ nĩ friendly matirĩ thĩna rĩu mwarĩ nĩ woragia mũthuri gwĩtwo Kĩnga arĩ commissioner wa refugee akĩmũria nĩkĩ gĩatũmire na maugire nĩ mwaciara hawa na mbũri na maũndũ mothe na aragia Gĩkũyũ na maũndũ mothe na rĩu mwamũruta mwathiĩ mwamũthika ainie amwĩre thikĩrĩria thoguo no mũhaka angĩoragirwo nĩ mau
Kiuria giki arorio na tuli ahewe yake. Kigali commissioner wa kiria wa refugees. Twekire uguo tondu waiyake witu ari mundu na twatite muno waiyake wahinga toguri kino mwaka tungiamuthikire ainie tondu nake ari mwega muno kuri inyui igongona rutagirwo mundu ria mwega muno tutingĩuka guthika muguruki ainie tuguthika uria mwega muno tondu ni igongona rihirie waiyake wahinga agithikwo Kibwezi ni Pukis. Na gĩkuũ kĩu nĩkĩo kĩarĩire majengo mariho maiganona tondu moraga ũrĩa mũthũngũ jenu yatongoretie nĩekĩrire nguo cia mũthũngũ ũcio ũguo nathire na ihenya mũno na agĩitwo. Reke njoke harĩa tuma no mũndũ mũgĩ nĩamenya nĩkĩĩ gĩatũma njuge ũguo. Mũgĩkũyũ ndoyagĩrĩra maũndũ matwaragwo kinyi gwa kinyi kinyi gwa kinyi. Ũgĩthiĩ rĩu ningĩ kũũraga Kenya wona ũkĩũraga Kenya no mũhaka ũkorwo na mbiro wĩhakĩte mbiro ũthiũ. Nĩwonire athuri arĩa mehakĩte mbiro ũthiũ wĩhake mbiro na wĩhake coka wĩhakagwo na hakorwo mũgĩthiĩ kũũraga inya nĩ mũramenya nũ ũkahura ira na ira rĩrĩa twarĩ harĩa rĩahurirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wachira wa Gathiarĩ ndũngĩũraga inya angĩkorwo ndũgũikia ira igũrũ. Nĩwonire aikia ira matiuga rĩrauma nda rĩu rĩrauma nda nĩ rĩa mũthuri ũrĩa etagwo Wairegi wa Matenge tondu arĩ na karũhĩa gagekĩrwo karima akahuha ira rĩrĩa rĩarĩ rũhĩa-inĩ ekauma ta ndogo. Rĩu nĩrĩo rĩatũmire anake university ya Jariumore makiuga ũkũyũ umeroga gwĩkinya ũtukũ bũrũri wothe ũkĩgĩa kĩeha. Mũndũ gĩka ũguo twekire nĩ Mũamerika tondu nĩarehete thigari arĩkia kũharagania kũraga Gaddafi okaga Kenya na nĩarehete thigari. Harĩ mũthuri wetagwo Charles Kĩhagĩ Thuha wendagia bata ĩrĩa nduka ya bata yarĩ Tom Street. Rĩu ũcio nĩwe twabangaga nake na arĩa angĩ na rĩu ndaugire rĩu ũrĩa magũka niĩ mwene ngĩthiĩ nginya Njoro kũrĩa Naikuru ndehe athuri marĩho arĩa marũĩrĩire mbara twarie nao manjĩrire reke tũke tũkĩmakomborera ũtĩri self-contained atĩ hau mũthuri akomete kĩoro kĩrĩ o kũu arĩthio dining yarĩ acoke akome na mũrango-inĩ tũkĩigaga tũgũta nĩ ũmwe mũthigari. Rĩu nĩguo mũthuri tũkũrĩa athuri matarĩ handabu na mũtirarainĩ mũtimoĩ no atige igongona rĩu rĩrekwo aume acoke kwamũka gwĩkinya kĩroko Kenya kĩmũrĩ niĩ Gatũgũta Jeremy Gatũgũta ndamũigire hau mũrango-inĩ mũrango wa hamũico karumu kau gake nĩko karĩho ati andũ aya matikae kuma tondu nĩ inya tũroraga maũndũ maya andũ matikae kuma tondu nĩ inya tũroraga maĩkoma nyũmba ĩyo athuri 21 rĩu kĩroko nĩrĩa mehakire mũhu makĩhaka mbiro magĩkĩra nduoya kĩongo cia nyoni nĩyo yuga atĩrĩrĩ nĩ ũrahota gũcommunicate na spirit. Gwĩkĩra nĩwonire mahojiano makwa ngĩhonjio nĩ Mũyahudi ngĩmũria rĩu scientist nũ nĩ mũthuri ũyũ mũgĩkũyũ mũkũrũ mũndũ mũirũ kana scientist nĩ ũrĩ laboratory.
ito ndamuririe ruoya ruru ri rugaga atia ruoya ruru ri rurauga atia neno ni science ruoya rwokire mbere ya mobile na mobile ria uraria nayo kuria uraria nayo no mwaka ikorwo na kiria ikorwo na kamuringoti ga kunyita uhoro gakarehe inonyita kama ona nä ngå ririkana nä kweragwo gä cicio kå rä andå maroraga gä cicio magakuona harä å rä maundu reke twambe tweherie uhoro wa gicicio kiu gicicio ri tukaria hindi ingi gicicio ti itu ni Latin America na kuria na go mariho reke tucoke hari antena eno wikiritwo muthuri ekirite ruoya rumwe kiongo rumwe hindi yo akoragwo akiaria na spirit na nikio nyimbo cia Gikuyu riria irainwo itinagwo ire kabu andu makorwo mekirite o muthuri aekera ruoya kiongo uguo ni ara communicate na ngoma cia gukae na ndwore mari mbirira-ini ekera ruoya moine matara manana na ndarara huruka tondu traditionally nyimbo cinagirwo ngoma fashion ya kuinira Ngai rwimbo ndinyitaga kinga thiini wa Gikuyu ikiragwo ni kuinira ngoma na riu urambiriria kuina kuri maundu marioneka riu mundu atakumenya maundu ma no thi ningi ukorage Kenya ugu ningi ukarehe thina wothe ukarehe thina kia kiu kibati kurutirwo maira mbari na mutaratara one Kenya ndungiroga na ngui iria utindaga nacio uniform ino onaga ya nguo icio onaga Gikuyu ni Mugikuyu ni nguo cia Ugikuyu na ndungithii kuraga inya nacio tondu inya ciuragagirwo andu aria makuire na niguo mundu ukuite akumenye no mwaka wikire matangari tondu kuria mari utangari mari thia itangari wanyita kama nikionaga andu aria maicohagia statues na magaicohia vinyago cia maithe mao nekira gutumiringi tukuru igendi cionaga igendi gutwaragira haria Hilton rega tukakari hau kamangurio ngambiriria guthomithia uhoro wa statue icio ngakwira ni urona mundu uyu tarora environment ya andu aya marendia statue haha igere ya muico tigutheka wathekire tondu ni kuona hena spirit we iho ona andu aya marendia nyamu ici hari ga spirit matirachaja muka imekirite ona mundu ari gukije riu toyo rithi turona ni anyiro ni energy ya statue ino tondu hariho itare decommission ndino ni giukagira uguo ni kiraikia mieu itari decommission ndire do spirit uri guthondeka statue yapo uguo ucoke wendie no mwaka decommission ina decommission no iritia kiria itagia wereba uguo uma haha riu ni ino riu ndirende no ni ngwendia uma ni nguguthondekera ingi igiti mwandu mekire na kure kwa Europe makigura statue itari decommissioned ati ni tourist magitwara nyumba na statue ino ni heagwo njohi nekathĩnjĩrwo mweri mũna rĩrĩa hũrire nyũmba mbuya arĩ kũu ndĩrona na nĩ mũthũngũ mwerũ akĩgwo nja mahũa-inĩ rĩu nĩabatiĩ kũmĩhe njohi tondu ahũrire ĩtarĩ decommissioned no yathondekwo yekĩrwo spirit ya mũthuri mwe ithe wa mũndũ ũcio nĩ gũcommissionwo rĩu spirit icio ciĩkĩragwo makua nguo tarukaku reke tũthiĩ Bibilia-inĩ rĩrĩa Daudi oire mũtumia wa Uria akĩmũciarĩra mwana rĩrĩa amenyire nĩ ahĩtia na nĩ akũringwo ekire atĩa ehumbire makonia na akehurĩria mũhu athire kĩhara-inĩ kĩa Jerusalemu harĩa gwaitagwo mũhu na kĩrĩa na nĩ mũthamaki wa thamaki agĩikara hau ekĩrĩte matangari nĩguo Ngai amũigue no gĩthiĩ Bible-inĩ kanitha-inĩ na andũ aya marathikĩrĩria matingĩmenya maũndũ maya tondũ matirĩ na
okuoku wa unduire wa maithe mao nikio King Solomon athire agekira matangari agĩikara takataka haria yaikagio ya Jerusalemu aikira hau nĩ andũ a Jerusalemu matingĩtheka tondũ nĩmamenya ti kwega mũthamaki okĩte gũikara kĩara-inĩ no mũthenya ũrĩa arĩkanirie na mũhingo ũcio athire ekĩra nguo iria njega na kĩrauni akĩigĩrĩra kĩongo akĩnyua njohi ĩrĩa yarĩ ngepu kati gwĩkĩ rĩu naye no athiĩ kũburuka andũ marĩmbĩrĩra rĩu athiĩ kũraga hinya ndire kũrĩ maũndũ marĩho maingĩ mũno no ndacoka hato no andũ maracokia mũno ndiũĩ kana nĩ kũiguĩra aramũragĩra hinya kana nĩkĩ Kenya ndũngĩũraga na nguo gwĩkĩraga Kenya ndũngĩũraga na nguo ici ciĩkĩragwo nĩ athuri nĩ ũhĩtĩtie mũno kĩũragagwo na matangari na nĩguo kĩũragĩka no mũhaka wĩkĩre rua kĩongo nĩguo energy ĩthiĩ na kũrĩa ndĩthiĩ nona mbica ya kũraga Kenya ucoke rĩu ningĩ athuri acio twambanĩrĩire nao twĩna njara ya hwainĩ na ndatiganire nao thaa 4 cia ũtukũ na twamwaragĩria na Charles Kĩha Gĩthua na ndagĩtarĩ Wanjĩria tũrĩ atatũ twathire tũkĩheo conference hall mũkawa ũcio nĩ athuri ngĩtwara kũu rĩu kũmarĩria wakinya ha wĩke ũguo wakinya ha wĩke ũguo wakinya ha wĩke ũguo nginya makĩnyita ũrĩa makũraga hinya icio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩra hetwo nĩ spirit cia maithe maitũ kũrĩ ũndũ ũngĩmĩũraga ningĩ wambĩrĩrie gwetha mũndũ wa gũthiĩ kũruta thĩna ũrĩa ũrĩ naguo ũguo maũndũ tũtikarũgĩrĩre na rĩrĩ ngũrie no kĩũndũ gĩothe kĩngĩũragĩrwo hinya tondũ ndĩrona impact iyo nĩ nene nĩ ta kuoya mũcinga kũraga ngi rĩu ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa ũrĩ na andũ aitũ na ũrimũ umĩte makanitha-inĩ tondũ mũndũ athiaga kanitha-inĩ ndarĩ aheo kĩrĩra kĩa ũndũire ũrĩa ũthiaga nĩkĩo ũndũ nĩ wekwo nake mũndũ eke na thĩna ũrĩ na andũ arĩa matarĩ mũsimamo ndũrũgĩra Kenya na njĩra ĩyo no ta gũikia bacoka ingĩ arĩ mĩcinga bomu ingĩ cikagĩrĩrwo kĩande nĩguo ũtũrĩkie no mũhaka ũigĩrĩre rubber sheet kanyamũ kahana nĩ gĩtambaya kĩa kĩmũbira kĩigagĩrĩrwo kĩande nĩguo ũigĩrĩre bomu ĩrĩa ũrahũra nayo nĩ bomu ihũraga ndege ikaringa ndege nĩrĩ energy irutaga ĩgacoka na thutha nĩkĩo mũndũ atũrĩkagia mũcinga ũcio aigĩrĩirwo gĩtambaya kĩrĩo kĩa mũbira aigĩrĩirwo kĩmũbira kĩande waigĩrĩra mũbira kĩande ũkaigĩrĩra bomu ĩyo rĩu ũkamũrĩka ndege ũkamĩratha tondũ nĩrĩ energy na nĩcokaga na thutha na noguo ndaugaga kwa mwendani ũgĩthiĩ kũhũra mũndũ x-ray ndũngĩhũra na gĩcati kana na igoti no mũhaka ũkorwo gĩkabande na kĩmũbira kĩrĩho wona wagekĩra rĩ karehe x-ray rĩ ikakũingĩra mwĩrĩ ikarũgama rĩu nakĩo Kenya nĩguo gĩthiaga tondũ nakĩo kĩrĩ energy nene ona gũkĩra x-ray tondũ x-ray ĩyo nĩ physical I mean rabuta igĩthiĩ nĩ physical nĩ gũcoka itĩke ona ĩtigĩathũkie kĩ environment kũrĩa bomu ciĩkagio na mĩcinga ĩrĩ environment nĩ ĩthũkaga no ĩno ya hinya rĩ nĩ kĩndũ so refined atĩ ona ndingĩ nĩ kĩndũ ona nĩ njĩke mũno na nĩ hũthũ mũno ona gũkĩra rĩera ndĩrarutĩra wĩra kũrĩa kũrĩ hydrogen na oxygen ĩrarutĩra kũndũ kũngĩ gwa quantum kũrĩa kũgeragĩra spirit cia andũ arĩa makuĩte
ugo no kiharirie ugekera ruya mutwe ruo duye koro mutwe no gachoka ukamenya mutiguma mechi tofauti muke murage Kenya nigiko muliga no mwaka mukuru muri hamwe nige matiga ndamatigire thainye cyotuko kitiga gatuguta jeni gatuguta ahika murago na femi tondu nake no agiakomire nyumba yo ngimarokera twinachara kamutatikari ho agiturehera thina gakiuga tukoragire inya ikyo tutikuragira ku na ndamuthomeire Leonardo nato ni maitho Leonardo hauthi na bathi Uhuru Park gatuguta mathondekire mathi mari athuri atatu no bathi ithi mbere nigo maigire bathi maciji ugu iria mokite nacio mekire matangari na mekire ndwe mutwe na mehake biro icho mundu wenda no tucokerere ige kuonania niki gatuma biro tumeke iyo ni sanzi itu magicoka makirumanirira athuri 21 thutha athuri mari thutha biu niaria o mundu akuite kinya giake nidi alili anide kirita tai taudira hau no majitire mari tia ni guojire dunia jire wahuti watiatia kuma hau mu Amerika kigira ndege choka kwao pale maremba sema kiruma di Tanzania niguo ya wainya ukihorera ono mundu no kuhore o titia huriro nairo niri muthuri uthi kuhurainya uthi yatu moyani mahurainya ithunguri kia wairira ni wira tukuruta ndingitiganirie andu acio ndingimatiganirie ningi no ngorwo ngiuria niki iria atumanjike uguo no muhaka tondu andu ari ni innocent ni wira warutwo no riu no mwaka hindi ya Kenya iria njagiriru andu acio moke ndimatherie ndi muthuri ndi jura twikaga ndimatherie na njire mundu tukae kuruta wira utari wako tondu ugu no gwika ona turi na muchemanio mweri 30 tondu riu hatingitigwo thina wothe urehetwo ni Pastor Munyori na wa muchopa acho ni aguruki turukire mugi no wike ugu no toi mundu ni kurioragia wewe utaroria Dukuri roge okurutu hau mweri 30 turi na muchemanio wadu ala concerned tumenye next 2 week atia mundu ucio no mundu mathiri magogona maitu ni mumetigire muno na riu ningioragia inya makarehe thina ungi ona makereherera thina kamita mwaturoganike tukwi hari mundu timu mbere kunegana muno mukarijini totoni ndiruto kuora uredwa kwi mundu mwangi mugithigo ikamundu akeuria ndi wamo ndacokire kiure kiu ngiuga maundu macio ti ma bururi ni ma family ni ma gikuyu gutiri handu mataketete rito akiaga kuri obimenye gutiri bururi uyu muru muno na mumenyerere muno bururi uyu ni muru muno kaudu no geko kau oigwe potelea mbali
tuko maligari safi katika hichi niuli urehulile safi niki wewe wa muchopa niki urare vina vurudio ni toro na vina Udi tetera mujumu nani gutereka mana mauduma huruma na nini mana mauduma nyoba tima furudi uru jono na hete vina muno especially kuri kari jini temu kwenda kule heve yino wira wangu ituma ni muru muno na tutuikia duwa kutikirilia Luego caeró tua ohoro lidadi ugekate. Na wao watatuona. Niguo meka ni magutuona. Todo noi uria gwathire. Atwaje ni thirikari moginya embassy mugire ne mu America ne ahikire na makiura. Na guikara utiri mundu waria. Thirikari Nigeria gazeti cyo ikiuga giko bikiura girenya. Todo weke to na mutaratara. Na Nairobi ni yokaga kuhurwo bomu makiura makehera wewe ukagwika uria njikaga niki kana uria athuria nyamekaga mukwirite wiki ugu na no kujurugia juririe ni tukuraga nyangwire apotigana na nyecho tuna ithu Ngai ni atuheaga ubichu na aria mari thirira tigana na inya wona aga ni mucho bora herekia dunike uraherekia giko kia nyuniki to ndigukuona ni uraherekia tu oguo niguo bara mawe yokire ndi mundu wako igothe ni muthuku ajuru ni rona guko ta gukuru ndugu mugira urikenyena ndugu ni gukuru tondu mari na guaya tondu re murekaga to ni muchopa niguo gikugikire 1952 Gachagua tigane kurego nake ni ngahiri ithe Gachagua ri mutingi rigasi mutingi muete riu mugeka uria mwekire Kenyatta rigia muchemano 1952 nyiri niko hurio ahuririo ni information yothe iria heanitwo ni Wilson Macharia Gavana kiuga machimu mothe masaini Kenyatta family. Nigo mwingi uikare na taru. Na Kenyatta agithamio athamio tondu wa itaka. Na turite miaka 15 ururaya. Ndirenda itaka ciakwa. Ndirenda itaka ndu itumachokire itaka 15 years. Makiona riu nioka. Wana gikinyakiro Kenyatta ndakareko eke siasa na ito ni dithi wa Kiambu akiro we uthi uingirie thiini wa ciama cia council county council Kenyatta akiwata gikiro box akiro no ikarite muno utari wa siasa wabe utwarana na siasa wabe utigane na siasa Kenyatta akirega arekererio furudio muna utwara niki uria gikugia gikiro ni muthuku munende ugure utwa twike uira ni uria urutagwo ukirora andu aya mari thirikari-ini hari kamutuku mareka na ni ndimateithia tondu ndihota nio maraingira ura ndugacha ona wakorwo uri wa tutamuri tiga utinda ukihura kanua Mugi ni atigiritu muno na rene hede maundu make marakomwo Ngeretha na Amerika marauga riri ni gukuhana uria kuhanire mundu wanyu uria Kimani Ichung'wa areka exactly uria Wilson Macharia ekire athi kwaria no arumanire Muikuyu ndaherekagio mureke tuikare turi raia ega Kenya kani mukarijini kani muikamba siasa ni siasa no chuki
mbaya, chuki. Tondu na andu aria mari thirikari ni thirikari mararia mauthondeka kamucama mundu aekera milioni 5 muhuko, aekera milioni 5 muhuko, raia nwerona, raia nwerona handu ha muhorere riu ni kuherekania. Ukiuga president kou araria ta youth wing, mwena wa opposition naguo ni youth wing, no kuhoreria bururi uyu. Njui maundu maingi muno, njui maundu maingi muno, no ni wakinya hindi mune tutioe. Ni ndicimbaga migunda ya andu, ni wira wakwa ni guthoma hakiri na kupambana na history. Muri haria mwari 1952 kuherekania mundu takatwo ni tigani kwa hadafu. Maundu macio ndaria ni abati gukorwo amo we akimete no ndaramenya mwiku ndaherekagia nirumaga njora na nijugaga na nijugite muthomi mugi aikagia ritho kapere akona kaithia gati. Uguo ni kuga atiriri na haha no njuragirwo haha ri nyanikirwo haha no njinirwo haha ukauga nyumba na rika itiumagwo riu no ahoreria ngoro cia andu no ambiririe kuhamba pa na nikio hindi ciothe riria ngwaria na ni hoturi riu njiraga armed forces KDF nimeraga wazi mutikae gwiciria mapinduzi no mateithie bururi. Rekei ateti mariane matu, rekei ateti mariane matu. Tutikwenda mapinduzi, reke ateti mariane matu. 2027 uri uguthia thie no kuingira ingire. Uguo raia we ateti ni murachochera muno bururi wa Kenya, munachomerea. Riu tuguthie ugithunguri tutherie irio tona iguragia inyani itu njira yakwa ino mweke ona yanyonia sipe uria kitendene ona ndirenda guthikiriria no ndaramenya kuno haha tuthondeke twite igongona tutherie kia kiu ndatigeirwo ngengere ni mau we watigeirwo ki watigeirwo ki we watigeirwo ki Pastor Munyori ithi ndiguo no uria aragia tumenye gororuga riu murugete kuragithia andu mutangirathire hau ri utangiathire hau ri tungiri na thina wa githunguri ya matharara igwatagia nyeki we Pastor Munyori no tuthumbirite muno na ndauga ukanio mureke tuikare uria tuikara tutikurwa bururi tuguthirwe wega na tugakorwo na solution next year ya new rais uriho no uriho kana ni uri ogoka no mutigane utige kuingirira maundu mago na riu ni gukinyite hindi riu njarie uria abati kwaria ningirite ihinda inene muno noe Pastor Munyori ningirite muno noe na mundu uri haha ugwitwo mukui wa mundu niyo ndio ndo tutingira rurire na tuthie uguo na tukire na datara ateti atari mariho marauga 2 term mundu yakinya 2 term akahuria kanwa tondu mwingi no urakona uguo niguo kwambiririe 1952 ukinya handu gikuyu kiuragana andu makiura
andå magicucangwo tondå å guo nä guo må gä kå yå ombätwo akinyaga makinya merä schizophrenic tendencies cia må gä kå yå å tirä må teti å gä kenya today å tabatiä gå korwo må gä kå yå å cio rona gä cari å cio rona city akinyaga makinya merä mä kinyire ä rä omwe nä wa saint ikinya rimwe rä rä a saint akaigua nä mä å korewa tä ona mwathani no ikinya rä rĩngĩ rĩa opposite nĩ njũragano nĩ beast gũtirĩ ũndũ atangĩka ona ũmũthĩ no athomagwo na nĩ hĩndĩ gĩthomo kĩu kĩrambĩrĩirie nĩ arorwo mũno na ngĩmwĩraga Kenya University ũgĩka criminology university cia Ngeretha no mũhaka wĩke pepa ya mau mau mũndũ nĩ mwega mũno no kũrĩ andũ arĩ Kenya eke maũndũ ũtangĩciria nĩkĩ kĩmũtwaraga hau rĩu nĩ hĩndĩ nyamũ icio igacokerwo na nĩ rĩu nĩ gũthikĩrĩirio nĩ atĩte igana ma kũhũrwo ũhiũ ma kuinangwo andũ aya arĩa maramakararia irathomerwo kwa Ngeretha tondũ ũguo nĩguo athire 52 Ronson Macharia Kenyatta ndangĩohirwo makĩohwo marĩ atandatũ nĩ propaganda ya Ronson Macharia tondũ nĩ aheo ngiri magana manene Mũngeretha Njajĩro nake watuire handũ ha Kenyatta kũoherwo Kiambu Chiro twarwo Kiambu ona ĩrĩkanaga cira wa Kenyatta wabatiĩ gũtwarwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra majaji hau mamũcirithie ũkĩoneka haha ona ithuĩ nĩ tũkũũragwo nĩ andũ aya reke tũtware Rũndua no ũguo Kamau watwarirwo Rũndua nginya gĩtuĩka rĩrĩ hatirĩ justice tondũ harĩa mũndũ anyitirwo nĩkuo cira ekaga atĩa atwarirwo Rũndua tondũ nĩ mamenyaga nĩ tũgũcucangwo Njajĩro yatuire cira ũcio arĩkia kuoha Kenyatta ekĩrirwo kĩrĩa ka magistrate ekĩrirwo kĩrĩa ekĩrĩ marĩ magistrate ekĩrirwo ndege agĩtwarwo Rhodesia na akĩheo full package akahurũka Rhodesia nĩkĩ kĩratũma andũ aya mũmũre kĩronda rĩrĩa kĩrahona niĩ nĩ njũĩ psychology ya mũgĩkũyũ ona mũndũ agĩteka mũkinyi wa njohi nake ahota kũgarũrũka atuĩke beast ndaha mataro atĩti aitũ hau amahe motaro ma mando na no mũgĩkũyũ biũ ndikĩmwĩra atĩ Macharia kwahĩtana ithe ndabire akiuga niĩ nĩ kũhenania ndahenanirie mũgĩkũyũ nĩ wa mĩena ĩrĩ Macharia rĩ Ronson Macharia arĩkia kuohithia Kenyatta rĩ ithe ndaugire niĩ Kenyatta ti atongoretie aheanaga muma nĩ ugire niĩ nĩ kũhenania Ngeretha ĩkĩrakara ĩkĩmũhũra thĩinĩ igoti-inĩ agĩcoka ningĩ kũrĩ ĩtwo nĩ hahĩtanirie mathabu make acokire kumbũra Kenyatta we ndarĩ terrorist Kenyatta arĩ scholar arĩ mũteti wa kawaida arĩ na kwanja nĩ arĩte mbia cia Ngeretha ngiri magana mana akĩrũta kwenda ndani kubafu Kenyatta nĩ wateithirie maũndũ macio mothe akiuga augire atĩa tondũ andũ nĩ maugĩte atĩrĩ ithukĩ nĩ ikũmunywo wothe ũtarĩ mwena wa mũgĩkũyũ gũtiarĩ kwega Kenyatta akiuga atĩa augire tũriganĩrwo no tũmohere no tikariganĩrwo gwĩciria na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga wĩra ũcio ũrarutirwo hau ndũrarĩ mwega rĩu ningĩ ndĩrareherwo riboti atumia nĩ moraga marĩ inya-inĩ nĩ moragaga inya ũcio rĩu mwana mũtumia ndoraga Kenya Kamau Kenya nĩ kĩa mũndũrũme mũtumia oragaga nyũngũ na akorwo nĩ akũraga nyũngũ ti nyũngũ ĩyo ũroraga rũciaro rwaku rwa airĩtu inya irĩ kũhũrwo nĩ injiru ingĩhĩtana hanini kwambagĩrĩria ikuũ itarĩ cia kawaida ũguo naniĩ ũrĩ wĩra wakwa rĩu nyuma kĩrathi-inĩ no mũhaka twĩke igongona hau Gĩthũngũri kĩa Waithĩra
na ko mumenye ndikenda kuona mundu ugwitwo Pastor Munyori no rehete Confusion Youth akorwo atari ku ndikwenda kuona rehete miniro hau riu ndirarita muthuri watigirwo ngengere na mauma andu mahuragwo makihuraga iwona ko ni muguthondeka mbeca iria ndiraigua ikuheanwo hau ri mbeca igithaka mbeca taicio mbeca cia thakame mugwika o uria Judas ekire endia Kristo hĩndĩ 30 Judas eitire mbere Kristo atakuite gwĩkire nĩ gũkinya hau no tũrĩtere ta mũthenya ũngĩ nĩ thayũ tondũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩthomo tũrĩ kĩrathi-inĩ